Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV, nĩ twakinya itũra rĩa Kasarani gũkũ Nairobi, itũra rĩrĩa rĩtongoragio nĩ mheshimiwa Mercy Wanjikũ wa Gakuya. Nĩwe wathurirwo nĩ andũ a Kasarani. Nĩ ngũririkana mũthenya ũcio mokĩrire ũtukũ rũcinĩ rwa tene magĩthiĩ gũikia kura, na moigaga hatirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda, o Mercy, Mercy, Mercy nĩwe tũrenda tũtongorie ithuĩ andũ a itũra rĩgwĩtwo Kasarani. Na Mercy nĩ ũmwe wa atumia, ndiraririkana wega nĩ igana, arĩa mathurĩtwo na magakorwo marĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. No nĩ ngũririkana nĩ kũrĩ Mercy Wanjikũ wa Gakuya, nĩ kũrĩ Wanjikũ wa Kibe wa kũrĩa Gatũndũ, nĩ kũrĩ Ruth Wangarĩ wa Mwanĩki wa kũrĩa gũgwĩtwo Kĩgumo, nĩ kũrĩ Martha Wangarĩ wa Girigiri, Jane Kihara wa Naivasha na angĩ arĩa mathurirwo. Mheshimiwa, karibu sana, geithĩka. Thank you. Na nĩ wega. Gũkũ kwa Inooro. Nĩguo, karibu sana. Ndakena. Ona nĩ gũkaribisha. Mwaka ũyũ onokorwo nĩ mwaka wĩna maũndũ maingĩ, na no njuge nĩ wega na nĩ mũraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Nĩguo, thank you. Ĩni. Thank you. Congratulations, nĩ gũgĩkorwo wĩ mũtumia mũthure gũkũ Nairobi. Thank you. Na anga nowe tu. No ni tu. No nĩ ndĩramenya rĩrĩ haha tiho mũico, nĩ rĩambĩrĩria, na maũndũ marĩa matanyĩtwo na marĩa thirikari ĩrateithĩrĩria, guoka atumia nĩ megũkorwo marĩ aingĩ. Ona kũrĩa judiciary rĩ, guoka nĩ ũrona ũrĩa kũragĩthire kana ũrĩa gũgũgĩthiĩ, na to kũu, nĩ kũndũ kũingĩ. Mũndũ gũthurwo, experience yaku nĩ ũgũtwĩra ĩhana atĩa gũthurwo mũmbunge wĩ mũtumia kũndũ ta Nairobi? Ah, wa mbere no njuge ndirĩ ndeyona ndĩ mũtumia atĩ tondũ atĩ ndathurirwo tondũ ndĩ mũtumia. Na nĩ njĩraga airĩtu na atumia, umĩra wĩwe, niĩ ndĩ Wanjikũ kana Mercy wa Gakuya, ũtige gũthiĩ kũhoya kura wĩ atĩ nĩ wa rembo, atĩ nĩ wa super, atĩ nĩ wa mama. Aca, umĩra wĩwe. Wathiĩ kũhoya kura ta mũtongoria, nĩ kũrĩa ũkoretwo wĩ mũtumia, na waumĩra ũguo rĩ, nĩguo concentrate na maũndũ marĩa makũrehete ho. Nĩ ũiguaga mũcemo ugaga fanya ile imekuleta, kana wĩke ũndũ ũrĩa ũkũrehire. Ũndũ ũrĩa ũkũrehire nĩ kĩ? Nĩ kũrũgamĩrĩra andũ a Gathara-inĩ na kũrũgamĩrĩra andũ a Nairobi. Na maybe ingĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa challenges kana mathĩna marĩa atumia mageraga magĩkinya hau, ndigwĩciria no ndĩkie, tondũ ngoka nĩmo maingĩ. No rĩu woka haha rĩ, wagĩa gĩtĩ rĩ, kana wathurwo nĩ andũ rĩ, mathĩna mau mothe nĩ matuĩkaga ma kũriganĩra, tondũ nĩ mathĩna maingĩ mũno ma security na ma maũndũ matiganĩte. No tondũ nĩ werutĩire ũtuĩke mũtongoria rĩ, na andũ magĩgwĩtĩkĩra rĩ, rĩu ndũkarehage maũndũ ma ũtumia hau. Ũkoragwo we wĩ mũtongoria, mũtongoria. No ndũkanakĩriganĩrwo wĩ mũtumia, tondũ ningĩ andũ nĩ makĩriganagĩrwo atĩ nĩ atumia, tondũ njenda ndĩragĩcenjia. Waciarirwo wĩ mũtumia na ũgũikara wĩ mũtumia. Good. Andũ makĩria ma 700,000 nĩo ũtongoragia, na ndikana nĩ twahĩtia andũ tũkũgeragia gũtarĩria Kasarani harĩa yumĩte na harĩa ĩkinyĩte. Mwamĩkinyia nuthu. Twamĩkinyia nuthu. Tondũ njiguire na nĩguo twamĩtarĩria na njiguire ndagĩka mwaingĩrĩra, njiguire mwaingĩrĩra kĩharo. Kasarani ndĩambĩrĩirie Stadia. Kasarani yambĩrĩirie rũĩ rwa Osops. Allsops. Ũke haha Natives, ũthiĩ Breweries, Garden City, Goba, ũikũrũke na Stadia, ũthiĩ demu ya harĩa Gĩthũrai, ũikũrũke na moko merĩ kana na bara mĩena yerĩ, ũkinye harĩa ũkinye Mwĩki. Wakinya Mwĩki rĩ, kwĩna njĩra ya gũthiĩ Njirũ na ya gũthiĩ Bypass, mwena wa Infinity. Na mwena wa Infinity amba ũtigane nayo, ndũgũkiumĩrĩra Rwai mwena wa Bypass, ũke mwena wa Njirũ. Ũgĩthiĩ wa Njirũ rĩ, we ũthire na Rwai, nĩ ũriganĩirwo nĩ gũkoragwo na mwena wa ũrĩo wa gũthiĩ Kaore Junction, Obama, Mwengenye na Chemichemi, ũgathiĩ Saika, ũgathiĩ Itini, ũgathiĩ KPCU go down, No ũgathiĩ gwaku. Ũgathiĩ kĩrĩa reri ya Dandora, ũkoya guoko ũgacoka rĩu na mwena wa Gĩtuamba na Ciĩko na kũrĩa umĩre Stadia. Rĩu mwena wa na thutha woya mwena wa gũka Njirũ, ndũgũgĩũka mwena wa Coka, ũhĩtũke Shujaa, ũke Rwai Bypass, ndũgũgĩthiĩ kĩrĩa Kamuru, ũthiĩ nginya rũĩ rwa Athi gũkĩra Joska. Ithuĩ tũhakanĩte na Joska. Ngoragwo ndĩ border wa constituency kenda nyitanĩte, hutĩtie constituency Kenda. 1, 2, 3, 9. Na ngũhoka yagairwo ũguo nĩ ũndũ wa maybe maũndũ marĩa marĩ kuo ma interest cia siasa, ĩgĩkorwo nĩ ta nyamũ yatiganĩrio, tondũ twaikĩirio mwena ũmwe wa Kasarani na mwena ũmwe wa Embakasi. Koguo ũkoraga kwĩ mwena ũmwe warĩ ona andũ maugaga hiu ndĩ wa Embakasi, arĩa angĩ matiramenya kana nĩ Roysambu, arĩa angĩ matiramenya nĩ Kasarani. No Ngai nĩ mwega. Census ĩno ĩratuĩkire ya gwĩkwo 2019. Kũrakorirwo Kasarani nginya nĩ ĩrũgĩte Rũirũ. Koguo ndĩna andũ hakuhĩ 800,000. Ona ko constituency ici nĩ ithiĩ wega, ici tũratuĩka wa cia kũhĩtũka na BBI, Ngai ateithie ĩhĩtũke, njagĩrĩire kuongererwo two more constituency. Nĩguo ona no ciongererwo makĩria icio, no rĩu nĩ kũrĩa ndũngĩkĩheo indo ciothe. No tugaga majaliwa Ngai atũkinyanĩria mahinda mau no tũkĩarĩrĩrie citaragwo itakinyĩte gĩcegũ. Rĩu nĩ thengiũ, thengiũ mheshimiwa Mercy. Rĩu we wĩ mwena wa BBI ĩhĩtũke kana ĩgwe? Na no twende gũkĩigua tondũ rĩu ndereti githĩ ĩ metha-inĩ yanyu rĩu. Amwe marauga matithomete riboti, ndiũ kana we nĩ ũkĩmĩthomete nĩ ũgũtwĩra. Wĩ mwena ũrĩkũ wa BBI mheshimiwa Mercy? Ũrĩa ingiuga ta tũngĩcoka hau thutha kana hau kabere, niĩ kana na andũ arĩa tũkoragwo nao kũrĩa bunge tũrĩ arĩa a gatene mũno, arĩa metagwo original kieleweke without apology, na nĩ twatuĩkire a kũnyitĩrĩra harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na kũringana na BBI ĩno woria rĩ, niĩ no nyende ĩhĩtũke kana no nyende ĩtuĩke ya kũiyũkio nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Wa mbere, ũguo ũraigua nĩ tũrongerera constituency, ti atĩ nĩ itĩ irongererwo nĩguo andũ matuĩke a kuoneka mena itĩ, aca, nĩ resources kana nĩ kĩgĩna kĩrongererwo kũrĩ mũingĩ kana kĩrongererwo kũrĩ Wanjikũ. Na ithuĩ ta rĩu andũ a mwena wa Nairobi tũkuongererwo constituency ingĩ 12. Koguo icio nĩ resources cigũka. Okorwo constituency receivaga kana yoyaga kĩndũ mirioni, makĩria ya mirioni 100, ciongererwo 12, ĩyo nĩ makĩria ya 1 point something billion. Koguo nĩ mbeca iroka kwĩ mũingĩ irute wĩra. Okorwo nĩ hotete gwaka thukuru ithano kana inyanya, nĩ co ciakwo Kasarani thukuru makĩria ya 20 kana makĩria ya 30. Na nĩ gũkorwo ĩteithĩtie na to mwena wa kuongerera constituency, nĩ gũteithia atumia, nĩ gũteithia youth, nĩ gũteithia mũndũ ũngĩkorwo na ũndũ hihi ndarahotaga ũrĩa angĩthiĩ kuga, nĩ ĩtuĩkĩte ya kũmũhe kanya, ĩkamũgitĩra na ĩkamũhe handũ harĩa angĩthiĩ kuga ũndũ ũcio wagĩrĩire. Thank you. Andũ a Kasarani nĩ inyuĩ mũkũndeithia haha na ciũria na mawoni kũhĩtũkĩra 22488, nĩyo namba yakwa ya SMS gũkũ studio. Kĩũria o gĩothe mũngĩkorwo mwĩna kĩo mũkwenda mũcokerio nĩ mũtongoria wanyu gwĩthurĩra, Mheshimiwa Mercy Wanjikũ wa Gakuya. Arĩa marahũra marauga atĩrĩrĩ, ona twĩ overrepresented, atĩ ona atongoria nĩ aingĩ makaheana ng'ano twathoma ngathĩti-inĩ na Njoroge haha cia Amerika. Anga Amerika atongoria nĩ anini na andũ nĩ aingĩ, atĩ atongoria maingĩha mũrigo gũcokerera. Sorry, nĩ rĩtwa rĩaku ngũhũthĩra, Wanjikũ. No njuge o kũndũ na ũndũ waguo. Rĩmwe nĩ tuonaga, nĩ ũkoraga andũ nĩ maramenya mũno maũndũ ma nja wa bũrũri, no mangĩũrio marĩa me gũkũ matimenyaga. Example, ta rĩu no ũkore andũ nĩ marenda kũmenya mũno BBI ĩhuana atĩa, na angĩũrio ĩrĩa ngũrũ yugĩte atĩa, ona ndarĩ amĩhingũra, akoragwo amĩigĩte ũrĩa o ũrĩa ĩigĩtwo. Koguo no njuge kũngĩhoteka ona hanini na ũrĩa kwagĩrĩire nĩ andũ matige gũkompea Kenya na bũrũri ũngĩ, tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ ta bũrũri wa Amerika rĩ, ũgũkora maũndũ marĩa maramatongoria na maũndũ marĩa mamaigĩte rĩ, nĩ very nĩ ngũrani mũno na gũkũ Kenya. Gũkũ twĩna kabira makĩria ya 40, twĩna no tuge 43 tribes, nĩ nyingĩ na dynamics cia gũkũ. Ningĩ bũrũri ũyũ nĩ mũnini. America nĩ andũ mena democracy ya mĩaka magana, gũkũ tũtirahutia Nĩ hĩndĩ igana. Nĩ hĩndĩ ona tũra tũtirĩ nĩ hĩndĩ tũrakuruma tũreyaka na democracy. Kũrĩ hĩndĩ ĩrĩũka gũkorwo bara nĩ ciakirwo, maĩ andũ nĩ magĩire, thitima nĩ ciagĩire, gũkorwo gũtigarĩtie maintenance ya indo ici. Maybe generation ya hĩndĩ ĩyo rĩ, tondũ Wanjikũ nĩwe ugaga rĩ, nĩ akaeheria indo ici ciothe, tondũ katiba ti atĩ no rĩu ĩrathondekwo, katiba ĩgũtũra ĩthondeka ĩgũtũra kĩndũ kĩ muoyo. Ĩgũtũra ĩtuĩtwo. Koguo rĩ, thaa ici rĩ, gwakwa nĩ kũrendeka bara kuma thirikari yũmbwo rĩ, gũtirĩ kwagĩa bara kũndũ fulani. Kũrĩ kũndũ gũtarĩ maĩ, nĩ hĩndĩ tũrenda gwĩkĩra sewage. Mahinda nĩ marĩũka ũkore maũndũ mau mothe nĩ mekirwo. Koguo rĩ, atongoria mũramathura hihi akĩ hĩndĩ ĩyo no gũthiĩ hihi kwarĩrĩria nĩguo gũtigathiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire na andũ hihi nĩ makanyiha. Ũkĩaria ũhoro wa barabara rĩ, he mbica director wakwa ona handũ cia itũra rĩa Kasarani. Ta rĩu mbica ta ĩno ĩno nĩ kĩ mũreka gũkũ, Mheshimiwa Mercy? Na ndiũ kũrĩa na Brenda nĩwe mbica icio waruta kũ? Cia Kasarani. No njuge na no nyambĩrĩrie kuga Niĩ thirikari nĩ ĩngenetie mũno. Kilomita icio tũrauga mũnene wa bũrũri nĩ atuĩkĩte wa gwaka, okorwo gwĩ kũndũ ciheanĩtwo kana cirakwo nĩ Kasarani. Na niĩ no njokerie Uhuru wa Muigai ngatho mũno, president, tondũ niĩ wa mbere ndoya gĩtĩ gĩa Kasarani, no njuge wondi ciakwa inya kũrĩ itarĩ na single tarmac, gabinda road ona kamwe kaingĩrĩte thĩinĩ gũtirĩ karami, tiga Kagundo road na Kasarani Mwiki road ĩrĩa ĩtũraga, ĩrĩa bara ĩtũraga ĩ ngũri mũno. No rĩu nĩ ngwĩkwĩra kana nĩ njega. Na ndona ũguo rĩ, ngĩona itũra rĩa Njirũ onokorwo tikĩrĩ tũrakĩrĩkia kana gũtikĩrĩ kũrakiumĩra ũrĩa kũrĩ andũ makĩendaga, ngĩona itũra rĩa Mwiki rĩtiarĩ kĩndũ, itũra rĩa Rwai no bara ĩrĩa ya gũthiĩ sewage na hau gũthiĩ borithi, na itũra rĩa Kasarani. Rĩu koguo rĩ, ngiuga no njoe hihi maũndũ maingĩ kũmenyeka namo, no niĩ nĩ ngũ concentrate na bara. Na no njuge thirikari nĩ njega. Kĩrĩa wathiĩ kũgũthagũtha, wahoya kana waringaringa, nĩ ũheagwo. Niĩ thirikari nĩ ĩtũhete bara nyingĩ mũno. Na yambĩrĩirie na bara ya Kasarani Mwiki na bara ya ĩngĩ ĩrauma kũndũ gwĩtagwo Outer Ring harĩa Lakisama Slaughter, na bara ĩyo ĩrathiĩ nginya Gĩthũrai. Na tũkĩambĩrĩria mwena wa Ngũmba, na he bara ingĩ ũiguĩte nĩ irakwo nĩ informal kana ici low volume, informal settlement. Onokorwo Kasarani ndirĩ na slums ona ĩmwe, Kasarani nĩ kũndũ kwĩyaraganĩtie, andũ makaga mĩciĩ yao, nĩ kũndũ decent na nĩ kũndũ andũ maendeleo mangĩũka, nĩ kũndũ gũthaka mũno. Na ũngĩrora Aya, Kasarani gũtirĩ slum? Gũtirĩ, nĩ ndikona, tũtikona slum ona ĩmwe. Kasarani nĩ kũndũ kũ andũ mangĩheo development na maheo services iria ciagĩrĩire rĩ, nĩ kũndũ kũngĩkũra mũno. Na no njuge harĩa twambĩrĩirie bara, nĩ twambĩrĩirie na mwena wa Ngũmba. Ngũmba nĩ itũra ithaka mũno, rĩhutanĩtie na Garden City, na tũkĩrĩkĩra rami rĩothe. Tũgĩũka he bara ĩyo ndĩrakwĩra yumĩte Lakisama na ĩhutĩtie haha Slaughter Lakisama. Onokorwo tũtirĩ tũrakĩthondeka ndaraca ĩyo ya kumĩra hau Lakisama, bara ĩyo nĩ yahingũra itũra rĩa Mwiki na Kasarani na njĩra nene, tondũ ĩrathiĩ ĩgakĩgia ĩgathiĩ na mwena wa Gĩtuamba wothe na ciĩko, ĩgoka Red Swell, ĩgakĩra Maji Mazuri, ĩgoka Garage, ĩgoka Hunters, ĩgathiĩ Clay City Secondary, ĩkoya haha St Francis Mount Lavena, ĩgathiĩ nginya Gĩthũrai. Rĩu tũkinyĩte harĩa kĩanda mathanjĩ-inĩ hau nĩguo tũrũge Gĩthũrai. Na he bara ingĩ ndakwĩra ta rĩu iria twambĩrĩirie o hĩndĩ ĩyo ACK Mwiki, ngwĩhoka kwĩ okorwo kũrĩ itũra kũrĩ bara ĩkoragwo ĩrĩ busy, ona andũ marigagwo ACK nĩ ndũ. Na ta rĩu he bara ici ndatua wa gũcigweta, he bara mũnene wa bũrũri aratuĩkire wa kũzindua Nairobi makĩria ya no tuge nĩ kilomita 400, na niĩ no njuge nĩwe Kilomita 400 gũkũ na Nairobi. Niĩ no njuge na ndikũhenania, Uga. Uhuru wa Muigai nĩ aratũheire kilomita 150 Kasarani, na ararũmĩrĩire njĩra njega. Ũngĩrora mabu ya Nairobi County, Nairobi County ĩkoragwo ĩrĩ 696 area square kilometer, Kasarani tũrĩ 140 146 point almost 140 147. Koguo itũra rĩa Gathara-inĩ mũigana nĩ kuota ya Nairobi. Na mũnene wa bũrũri bara icio aheana ciragairwo kũringana na ũrĩa area ĩigana, na nĩkĩo ũrathiĩ ta rĩu mwena wa Rwai, twambĩrĩirie mwena wa rũgongo harĩa ha DC wa KAG, itũra rĩa Rwai nĩ rĩraheirwo kilomita almost 40 kilometers. Na nĩ ndĩrona andũ aingĩ makiuga hihi nĩ kĩ mwena wa bypass rũgongo anga Utawala anga nĩ ciambĩrĩria citũ ikambĩrĩria rĩ. Ta rĩu no njuge constituency kũngĩhoteka korwo no andũ acio maraka no magĩake narua ĩ, no rĩu bara ti ngua atĩ nĩ gũtumangwo narua, ndĩngĩtumangwo narua ĩrĩke. Ta rĩu itũra rĩa Rwai, bara icio tũraheirwo, na no ndĩrĩgwete tondũ nĩ itũra rĩakwa Rĩgwete. na nĩ my home ward, na no njuge no nĩ ngenaga nĩ ũndũ warĩo. Nĩ twambĩrĩirie mwena wa KAG hau rũgongo, no bara iria iroka nyingĩ hakuhĩ over 30 kilometers mwena wa kĩanda, ũingĩrĩre hau Josna opposite Rwai Primary, ũikũrũke toro ũthiĩ harĩa kanjũ yoyagĩra kĩrĩa magoti mao, ũingĩre handũ hetagwo harĩa Nairobi River, St Charles Rwanga, ũke Gĩtuamba Primary. Na bara ĩyo ĩgũhingũra mũndũ wothe umĩte Kamuru Kangundo Road ndarĩ ndĩrayũka Kayore, kĩrĩa, Rwai Junction haha bypass harĩa hakimanaga mũno. Ona ũngĩũka hau maybe weekend ta rĩrĩa COVID ĩtaratũhingĩire hau, no ũikare ihinda inene mũno. Hatũra Bara ĩyo jam. yume hau Gĩtuamba Primary, ĩingĩre ĩnyite ya sewage ya tene, ĩthiĩ umĩre handũ hetagwo Highway Shell, na ĩrathiĩ ĩringie Ĩthiĩ handũ hetagwo Highway Manyata, yambate na kona D, na ĩkumĩrĩra mwena wa Kinka, he handũ hetagwo Kinka mwena wa Mavoko. Na bara ĩyo nĩ kũhingũra, na to ĩyo, okorwo nĩ kũndũ ta Coka nĩ tũrekĩra guothe, okorwo nĩ kũndũ ta Njirũ he handũ hetagwo Makama, tũke ĩgerere na thutha ACK yumĩre haha wa Kabiarũ. Ah, na nĩ wega ngwete matũra maya tondũ maya nĩ matũra ma tene mũno. Rĩu njugaga Rwai nĩ ya tene. Rwai primary yambĩrĩirie 1952. 52 tira. Koguo rĩ, ũkoraga okorwo nĩ itũra rĩa Kasarani rĩna generation inya. Ah, maitũ e kũu, cũcũ e kũu, mami e kũu na Mwarĩ. gacũkũ na gacũkũrũ. Koguo ena generation inya. Inya. Koguo kũu nĩ kũndũ ũrona andũ acio korwo maendeleo no moke narua rĩ, no mateithĩrĩrie. Ta rĩu kũrĩa tũ concentrated, contractor arĩa maratũthondekera metagwo China Road and Bridge, kana magĩtagwo RB. Mwena haha wa Kayole Junction, Obama, Mwengenye, Chemichemi, hau nĩ mathondekete makĩria ya street 10. Na nĩ mauma hau marathiĩ maili 7. Tũrenda gũthondeka ring road ya kuma harĩa 18 tũthiũrũrũke maili 7, Shiranga na Bosnia, tũthiũrũrũke ring road ĩno tũkĩre mwena wa Saika, na yoe bara ĩyo ya Mwengenye yumĩre harĩa Sirota toroka mwena wa Kayole. Na kũrĩa kũngĩ nakuo bara ĩconcentratĩtwo mũno kana RB mũcaina ũcio nĩ arathondeka nĩ Mwĩki. For once, itũra rĩa Mwĩki ndigwĩciria he rami he bara ĩgũtigara ĩtarĩ njĩkĩre ĩtarĩ rami. Njĩkĩre rami. Na either ndona cabro kana rami. Kana rami. Na rĩu thaa ici tũkinyĩtie street ya 16, 17, na bara ici ndĩracigweta ci to bara tu, ci hamwe na sewage. Na niĩ no njuge nĩ Ona ngenaga mbica nĩ iranyonia nĩ ũndũ na niĩ ũrekĩka no kana njuge nĩ nĩ ngenaga wĩkĩkĩte. Nĩ mũnene wa bũrũri, na ndikuga atĩ maendeleo maya atĩ ngoretwo namo atĩ nini, hapana. Ona ũngĩũka ũkore ũrĩa tũkoragwo tugaga ground nĩ Uhuru delivers big four agenda, tondũ on top ya bara icio maratũheire one over 150 kilometers na iria matũhete hau mbere kũgerera Kenya Urban Roads Authority, niĩ no njuge Kasarani nĩ tũkũ realize over 200 kilometers within the estate. Na no na on top ya ũguo, okorwo kũrĩ itũra rĩkoretwo na thĩna wa maĩ nĩ Kasarani, all the way kuma Kasarani ya rũgongo. Ithuĩ rationing ya maĩ nĩ twamenyerire tũtigĩaga maĩ thikũ ciothe cia Thikũ ciothe kĩrĩa- 7. Thikũ ciothe 7. Na no njuge nĩ wega nĩ ũndũ wa thirikari tondũ nĩ ĩratuĩkire ya gwaka itangi 14 million liters per day, nĩrĩo itangi rĩu rĩrĩrutaga. He mũberethi ũrenjagwo haha Kasarani hakuhĩ borithi, nĩ mũcaina ũrenjaga hau, na rĩrĩa aratuĩkire wa kũrĩkia na maĩ megũthiĩ harĩa Garrison, harĩa hakuhĩ ha jeshi, Eastern Bypass. No marĩhũragwo. Maĩ mau nĩmo marĩhũragwo na no makinye itũra rĩa Athi na itũra rĩa Kamuru na no makinye itũra rĩa Ciĩko. Na no tuge atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũrarora long term? Tondũ kĩrĩa tũkoretwo tũtarĩ na solution, tũkoragwo na short term, tũkarega tũkaga kuona atĩrĩrĩ, tondũ nĩ nyonaga nĩ wega gũtwarĩra andũ maĩ na kĩrĩa na kĩrori kĩa maĩ, nĩ wega, no rĩu on top of that ndũngĩhota kũheaga mwananchi maĩ o mũthenya. Ũkwenda ũgĩe na solution ya Ya future. Gũtũra. Na nĩkĩo ũkoraga cikoragwo irĩ squad kana tũmĩrandi tũgathira. No njuge maũndũ marĩa mũnene wa bũrũri atuĩkĩte wa kũ establish, okorwo nĩ maĩ na okorwo nĩ ta sewage, ta rĩu he sewage tũrahingũrire na nĩ ũkũmĩona ina big way. Mũnene wa bũrũri aratũheire sewage ya 4 billion. Ĩĩ, atĩrĩrĩ, Ya 4 billion, eh? Masi, anga ũkorwo thirikari-inĩ, anga gũsupport thirikari-inĩ kwaga gũkĩra kũhũra. Rĩu rĩ, Tondũ niĩ ona taira twarĩ na mheshimiwa wa Maua na maũndũ marĩa aroigaga rĩ, wathikĩrĩria rĩ, ũkona anga kongithagio karĩa karania. Ah, ni no njuge maybe to Kasarani peke yake. Ũngĩtuĩka focused na thirikari na kũringana na performance, tondũ Uhuru nĩ arutĩte wĩra kengwĩre, nĩ andũ matendaga kuga ma kwaria ma, ndiũĩ kana nĩ kĩwaru gĩkoragwo kĩmaitĩte na ndiũĩ ndimenyaga thĩna nĩkĩ. Ũngĩaria ma rĩ, ũrore wĩra ũrĩa Uhuru atũrutĩire rĩ, na niĩ ta constituency na nĩ ĩmwe harĩ 290 rĩ, harĩa ndeithĩkĩte rĩ, no hĩtie ingĩaga kũ recognize, tondũ ti atĩ nĩ mbia cia CDF irathondeka sewage ĩno, ti mbia cia CDF irathondeka Tondũ bara ici. Nĩ 4 billion. 4 billion nĩyo tũrathondekerwo Na sewage. CDF nĩ Hena 120 siwa million. ĩrauma Kasarani haha ha borithi ĩrathiĩ nginya Rwai, the uphill ya Rwai harĩa mosque. Na hena plan ĩgĩbangĩtwo kuma hau Rwai hau kona baya gũkinya Kamuru, nacio ciao citingĩitĩrĩra mwena wa Rwai tondũ hena terrain ndĩhuana ndĩngĩambata. Koguo icio cigatwarwo mwena wa Joska na thirikari nĩ security space for that purpose. Koguo no njuge ta rĩu ĩyo twa launch ĩno tũrahingũrire ĩno ya siwa, ĩyo nĩ nyamũ ĩgũcenjia itũra rĩa Gathara-inĩ, tondũ one, Gathara-inĩ yarĩ thutha nĩkĩ? Tũtiarĩ handũ in the city plans. Gũtirĩ siwa ĩrĩ yakwo Kasarani ona ĩmwe. Tondũ twaki siwa ĩrĩa twakuhĩrĩirie kũmĩona nĩ ĩrĩa yarĩ ya airport yagereire itũra rĩa Eastern Bypass na mwena wa Kasarani, mwena ũyũ wa season hau rũgongo. Koguo the whole of my constituency gũtirĩ handũ siwa yonekete ona hanini. Na tondũ ĩno nĩ gũtuĩka established rĩ, at least itũra nĩ rĩa kũrĩa. Na nĩ tũmĩkĩte sure bara citũ ciothe, kanini wa kanene, ĩ development-inĩ plan ya Nairobi. Na ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa nginya NMS, NMS major body, ona okorwo nĩ tũramahete time ma concentrate na gũkũ taũni, nĩ tũramera maikũrũke tondũ wĩra wao nĩ mũingĩ mũno. Ta rĩu bara ici cirakwo cia cabro, NMS nĩ kũ make sure nĩ ciagĩa street lights. Nĩguo, nĩguo. Na nĩ na okorwo he kĩndũ tũrahoya major body mwena wa Eastlands nĩ gũtwehereria solid waste. Good, thank you, Mheshimiwa Mercy. O magĩtũmaga ciũria rĩ, itanoka kũrĩ ciũria ciao, reke ngũrie ũndũ ũmwe ngoretwo ngĩona mohoro-inĩ. Mũgũnda ũyũ wa Embakasi wĩ gwaku? Wothe. Wothe. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ Embakasi? Mara taitũ nĩ iraheanwo, mara nĩ ciarũgamio, mara anga kĩ maũndũ maingĩ ma mũgũnda. Ona nĩ njũĩ mwĩroreri ndũngĩaga hihi mũndũ ũĩ ũ investĩte Embakasi. Okay, thank you, Kamau, nĩ ũndũ wa mũgũnda, gũkũria kĩũria kĩa mũgũnda wa Embakasi. O ũrĩa njugire, itũra rĩa Rwai kana Rwai Ward, Rwai Ward ĩkoragwo na block inya. Ĩkoragwo na block 105, block 136, block 118 na block 126. Block 118 na block 126 ikoragwo irĩ mwena wa Kamuru na mwena wa Dranville na mwena wa Ng'ũndũ. Mwena wa kuma stage 26 gũkinya Shujaa, ĩyo nĩ bara ya along the Kagudo Road, ĩyo nĩyo ĩtagwo Embakasi Ranching. Embakasi Ranching nĩ na history nene mũno ya kuma na before 1960s. Ta rĩu mũgũnda ũyũ wa sewage warĩ Embakasi Ranching tene. Nĩ wega andũ mamenye. But ĩyo yarĩ makĩnengera kanjũ ĩgĩkorwo ĩrĩ surrender. Koguo nĩ wega tũgekĩraga ĩtagwo atĩa, tũgekĩraga kĩhoto harĩa Kĩrĩ. harĩa Na kĩrĩ. kĩagĩrĩire. Rĩu no ũrie mũgũnda wa sewage waumĩte kũ, gũkũ kũrakoragwo na mathĩna fulani. Mũgũnda ũcio waumĩte kwa Embakasi Ranching, ĩkĩheana ta surrender, gũgĩtuĩka sewage, na mau mangĩ nĩ history. History. Na ndĩragĩkena at least mũgũnda ũkĩrĩ wa thirikari. Embakasi Ranching, kũringana na niĩ rĩ, nĩ tumĩte hatua ĩrĩa nditũ. Na niĩ no njĩre andũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo na ũgĩ. Taitũ cia Embakasi ciatuire kũrutwo hĩndĩ ya mwenje, anyita mbere ĩyo kwarĩ na hĩndĩ ya mũhũri mũciri. Cikĩrutwo, cikĩambĩrĩria hĩndĩ ya mwenje, cikĩrema hĩndĩ ya Waititũ. Cikĩrema. Waititũ twarĩ o mũmbunge kũndũ o gũkũ. Kũu gwitũ na acio angĩ makĩrĩ makĩrĩ ho. No rĩu nĩ ngenaga mũno nĩ tũkiraga mageciria hihi tũrĩ akĩgu. Mũgũnda ũngĩnegenerwo gũtirĩ taitũ yumaga. Na wandĩke handũ. Mũgũnda ũngĩnegenerwo gũtirĩ taitũ yumaga. Mũgũnda ũngĩnegenerwo na wĩkĩrwo siasa na mũgĩe na interest cianyu, Gũtirĩ taitũ gũtirĩ ĩkoima. Taitũ yumaga. Aya, ndiroĩ ũguo. Koguo nĩ tũkiraga andũ mageciria tũtirĩ na kanua kana tũrĩ akĩgu, no nĩ ũgĩ tondũ one, okorwo nĩ Embakasi rĩ, ndĩna andũ 6000 6 matunyĩtwo mĩgũnda ya yao. Ingĩmarũrũngania kĩharo rĩ, kũrĩ taitũ ĩkũheanwo? Aca. Kũrĩ taitũ ĩngĩheanwo? Aca. Mũgambo wa andũ 6000 rĩ, no ũrĩa twĩkĩte na thirikari rĩ, taitũ yothe ĩna thĩna ndĩraheanwo, no taitũ ciothe theru rĩ, makĩria ya 30,000 rĩ, andũ nĩ moe itarĩ na haro na mainũkie taitũ ciao na magacirutĩre wĩra, kana mũndũ akĩmĩigage amĩonage ta mbica. No iria ciĩna dispute na nĩ nyingĩ rĩ, na nĩ tũrĩ ũka ho. Nĩho tũrĩ. Anyita. Rĩu. Tũtikinyĩte ho. No tũtikinyĩte. Tondũ ndũngĩtukania kĩondo kĩega na kĩondo gĩtarĩ kĩega, anyita. Koguo taitũ iria njega rĩ, tiga nĩ ũndũ wa COVID na maũndũ maya ma lockdown na mau mothe rĩ, na no tuge taitũ ciothe nĩ ta nyũmũ kana nĩ nyũmũ. No rĩu rĩ, no nginya tũkarora maũndũ marĩa mikakati ya health ĩtũhete na kũgirĩrĩria corona, tondũ nĩ twakĩhingũra andũ moke moe taitũ. Taitũ nĩ maratathi ũkoraga no nginya ũkorwo nĩguo kũheo taitũ ĩrĩa rĩ, no wĩna maratathi maku maingĩ ũnyitĩte. Koguo corona no yume harĩ ũyũ ĩthiĩ harĩ ũyũ kũgerera maratathi mau ũnyite Ũnyitĩte. Ũnyitĩte, tondũ ũngĩkĩheo taitũ ũguo ti tondũ no igua nĩ digital na ndũrakĩonania kũrĩa waume, kũrĩa waumĩte. Rĩu koguo no tuge ihingĩtwo na ti kũhingwo ihingĩtwo, irũgamĩtio no title nĩ ta nyũmũ. Na kĩu nĩkĩo ta rĩu nĩ tũronire mũnene wa bũrũri akĩ akĩ launch nyamũ ya digital na nĩ ĩgũtũteithia mũno. Ona ta rĩu Embakasi Ranching nĩ mũgũnda wa over 35,000 title deeds, na ĩyo nĩ mĩciĩ, koguo ndũratara family iria ciraikara harĩ 35,000 titles. Haya, ũgũthiĩ gũtua history wauga atĩrĩrĩ, tiga tiga nyambire gũkũrenga. Mũgũnda ũngĩnegenerwo title ndiumaga. Ũgũthiĩ gũtwĩra hĩndĩ ya Mwenje, hĩndĩ ya Waititũ, ehe, no title ciuma hĩndĩ ya Mercy. Ndũngiuga ciauma Kana hĩndĩ ũtekũnda- yakwa, tondũ historically rĩ, ona njuge kana njage kuga rĩ, nĩrĩo hĩndĩ title ciauma. Na no njuge mũnene wa bũrũri kuma acihingũre, no at least nĩ tũthiĩte hatua na Aya, Embakasi nĩguo. Ranch nĩ ahingũrĩire, ahingũrire kũndũ kũingĩ. Aya nĩ andũ ngiri 35. 35,000. Yes. No 6,000 cina thĩna. Tũtingiuga nĩ thĩna. Kũrĩ thĩna wa double allocation, ũcio nĩguo thĩna real. Kũrĩ thĩna wa duplication, kũrĩ thĩna mũndũ nĩ endirie na detail iria ciandĩkirwo title-inĩ rĩ, ndakapchire mũndũ ũrĩa endeirie, koguo title ĩrathoma o original owner. Ta hihi kũrĩ mũgũnda umĩte kũrĩ A ĩgathiĩ B, C and D, rĩu ũgakora matirĩ marakapcha cio ciothe. Ciothe. No kũrĩ the real one ĩrĩa ina double allocation na kũrĩ hihi cikĩrĩ nĩ macira igoti. Embakasi Ranching nĩ private, is a private company kana For nĩ public? Shareholders, yes. Oh, for shareholders. Yes. Ĩ, nĩ private, it's not public land. Na Ruai ward yothe ndĩkoragwo na public land, yothe nĩ private owned. Block 1, one, block 136, block 105, block 118 for Dramvilles na block 126 for Ng'ũndũ farmers. Koguo Ruai gũtirĩ mũrandi ona hanini, nĩ mĩgũnda ya andũ methire na makĩgũra kuma kwĩ mũthũngũ tene, na ũcio ũgĩthira. Rĩu thaa ici kĩrĩa gĩtigarĩte nakĩo ndĩrauga nĩ wega nĩ ũndũ wa thirikari. Nĩkĩ ambe uga nĩ Ndauga nĩ wega nĩ ũndũ wa thirikari tondũ rais rĩrĩa haha KICC azinduire maũndũ ma title deed rĩ, ndatũtigire na thutha ona kwĩna mathĩna rĩ. No rĩu wega kũgerera PS na CS nĩ mamĩkĩte sure at least matira issue title iria ciĩna thĩna. Icio nĩ igũcotwo na nĩ gũgakorwo na task force, ndigũkiuga tribunal, na kũgerera kwa DC na kũgerera kwa ministry na Embakasi Ranch nĩo nyene na stakeholders arĩa involved. Koguo ndigwĩciria kũrĩ mũndũ kanengerwo title ĩtarĩ ya mũndũ, tondũ ũngĩkĩnengera, ũngĩkĩicio mũgũnda wĩna dispute rĩ, ũnengerane title rĩ, mũkamĩgĩra kũ? But it's good at least now maũndũ nĩ marathiĩ digital. Ũgwĩciria nĩkĩ gĩtũmaga mũgũnda ũkorwo ũhana wĩtemere? Nĩ tondũ rĩu kũhania tarĩ mũndũ wothe no athiĩ heo mũgũnda kana ewere mũgũnda. Ngũhoka ndũrĩ na the correct information. Ndakwĩra Ruai gũtirĩ private land, gũtirĩ public land, nĩ private land. Double allocation rĩ, wakoraga tondũ matia digitalizĩte, okorwo hihi maybe nĩ surveyor nĩ allocate, gũtirĩ handũ hathoma system-inĩ nĩ allocate haha, maybe ũngĩ aoka akaigĩrĩ akaigĩrĩra, but somehow mũgũnda nĩ mũnene na andũ othe nĩ megũtuĩka sorted. Ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũkũrĩra onokorwo gũtikĩrĩ system ta ĩyo ĩngĩkĩrĩka wega, maũndũ mothe mathire gũtarĩ maybe na ũndũ ũtenathiĩ ũrĩa Kwagĩrĩire. Kwagĩrĩire. No ti atĩ nĩ ũndũ ũtenathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ũndũ ũtenakinyanĩra kũringana na matanya marĩa marĩ ho. No njuge nĩ twachivĩte na very soon maũndũ maya ma lockdown mehehera, goka andũ aingĩ nĩ mekuona title ciao. Na to Ruai peke yake, ta rĩu andũ a Kamuru block 118 na 126, kũu gũtikĩrĩ na thĩna ũcio wa double allocation kana kĩ. No ũkoraga nĩ matinangire tũburoti twa 4060 no mũndũ ndarĩ title. Nĩkĩ? Tondũ initial mother title rĩ, ĩrĩa ya mbere yarĩ ĩrutwo rĩ, mĩgũnda yao yathiĩ kwa liquidator rĩ, matirĩ mahota kũheo the mother title. Ũke itũra ta rĩu rĩa mwena wa Njirũ, nayo rĩkĩrĩ na maũndũ mayo. Kũrĩ mĩgũnda thirikari no nginya ĩregularize ĩhe andũ kana ĩkĩmagũrĩre, tondũ ndũngĩũka weherie estate ng'ima, tondũ thirikari ũngĩrora Big Four agenda rĩ, kwĩna housing. Nĩ Thirikari ĩrahũthĩra mbeca ciayo nĩ ũndũ wa housing. Ĩkaruta mbeca ĩkagũrĩra mwananchi nĩguo akarĩha na ĩkamwakĩra. Rĩu koguo rĩ, okorwo nĩ ta rĩu itũra rĩa Njirũ rĩ, mĩgũnda mĩingĩ rĩ, ũkoraga andũ makire kwene na thirikari, andũ matikorwo maregete kũrĩha, andũ no marĩhe. Koguo no kume na modality kana ũrĩa andũ mangĩgũra kuma kũrĩ ũcio ũragĩtwo mwene, tondũ ũngĩkĩmorera andũ Mena families makĩria ya ngiri 50, ngiri 30 gũthiĩ 50. Koguo nĩ ũkũhota, nĩ ũkũumiza kĩrĩa kĩnene. Woka mwena wa Mwĩki, Mwĩki twĩna block kadhaa, ũguo tumbĩre mwena wa Sports View ta ika ta taito ngiri 20, nĩ tũrutĩte almost a small percentage, no nĩ kuma ciothe. Na kĩrĩa tũrera wananchi kana Wanjikũ wothe, tondũ ũmũthĩ wĩ mũkombori, rũciũ wĩ mwene broti. Tũramera atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩtwehereirie marĩhi maingĩ. Wathiĩ gwa survey, nĩ matwehereirie marĩhi marĩa nĩguo andũ mahote kuoya title, ĩgatwehereria stamp duty, ĩgatwehereria rate. No rĩu rĩ, on top of that, ene mũgũnda kana shareholders rĩ, maerewana na directors rĩ, director ma submit ta ũrĩa tũrekire mwena wa Rwai rĩ, kana kũrĩa kũngĩ kũrekwo rĩ, nĩ tũkũhota thirikari kũruta title kana thirikari nĩ kũruta title na mũndũ wothe nĩ ekuo. Nĩ ekuona No title njuge yake. Maybe one of my project, mũndũ wothe wa Kasarani ũrĩa title yake maybe ĩtarĩ yauma, nĩ ĩgũkorwo yauma. Aya, good. Ĩ gũkũ gwatharirio nĩ gwaku, he kũndũ kũrĩka kũhũrwo anga ndi Kariobangi? Kariobangi ti ndĩkonainie na Kariobangi ti gwitũ. No na gwitũ gũkĩrĩ o kuo. Andũ kũhũrĩtwo. Ĩĩ, mwena wa Njirũ, na rĩrĩa hihi tene gwakĩhũrĩtwo mwena wa Rwai na Kasarani. Nĩ kũndũ dynamic na ũkoraga kwĩna maũndũ tofauti o hingo. Ĩ, o mũthenya gũkomera kĩũndũ. Kwĩna maũndũ maingĩ. Na ta rĩu kũringana na size, ngĩambĩrĩria nĩ ngũheire mũigana wa gwakwa. Ĩ, nĩ kuota ya Nairobi. Gwota ya Nairobi. Kasarani. Okorwo gwĩ kũndũ ũiguaga hihi broti, hihi maguta maguta, andũ maugaga mekũgũra. Ona ũngĩrora, nĩ thikagĩrĩria advertisement cianyu, ũiguaga mauga Jos Kamara kana Kamuru. Kamuru, ũguo ona, ũguo merĩkana makauga kũrĩa Mwalimu Farm na area ĩyo. Ona. Mũkoraga percentage ĩrĩa nene nĩ ya area ya gwakwa, ya gwaka ya gwakwa. Ũngĩrora, mũndũ wothe ũrenda kwandandũka okaga o Rwai, okaga o Kasarani, agoka Mwiki. Koguo rĩ, nĩ kũndũ ona karĩa nĩ mene ingĩ mũndũ ũranyita kĩndũ gĩtarĩ gĩa Gĩake. Gĩtarĩ gĩake. Na no njuge rĩu handũ ha kwĩrehera maũndũ maingĩ rĩ, thirikari ĩna guoko kũnene. Na wa mbere, ndũngĩoya public utility ya thirikari, tondũ onokorwo ti generation ĩno ĩgũkũria Kenya, ndĩraneneha rĩngĩ. Ũrĩa map ya Kenya twathimĩirwo kana ũrĩa map ya Nairobi ĩigana kana ya Kasarani, tũtirongerereka. Koguo rĩ, ndũkuga atĩ woe kĩrĩa woe kĩndũ public utility ũmũthĩ, tondũ mũhecimwa ndenaka thukuru. Aca, ĩgũikara hau no twake. Ona tũngĩaga gũka gwaka rĩ, generation nĩ yoka gwaka, nĩ magaka tondũ gũtirĩ arĩa mũgũnda ũngĩ ũkauma ũke wĩke atĩa, ũke ũreplace ũyũ. Wongerereke. Rĩu koguo no njuge tũgerie andũ, mũndũ aikare, andũ makorwo na boundaries, mũndũ atige gũthiĩ kũrĩa gũtarĩ gwake. Gwake. No rĩu rĩ, ta rĩu kũu nda mention mwena wa Njirũ rĩ, nĩ tũroria thirikari ĩteithĩrĩrie wananchi, ĩmagũrĩre mĩgũnda kuma kũrĩ andũ arĩa marĩa mĩgũnda ĩyo tene, tondũ o ũrĩa ndaheana example, ĩkorwo thirikari ĩna ĩyo housing rĩ, ona ĩno ĩkĩrĩ o housing, tondũ ndũngĩkĩingata andũ gĩcagi gĩothe kĩgima. Mũrakĩũria thirikari atĩa na wewe wĩ thirikari mace ũkĩrĩ thĩinĩ wa national government? Ndauga thirikari nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ hatua. Ta rĩu okorwo nĩ maũndũ ma mĩgũnda, mambagĩrĩria office of the administration, magathiĩ kwa ministry, na makoragwo na stakeholders aingĩ. Twĩna rĩu NMS, wanyita? Koguo ti mũndũ ũmwe, is a multi agency. Koguo ndũngiuga atĩ rĩu nĩ warĩrĩria, tondũ maciarĩrĩria rĩ, gũkorwo ĩrĩ o siasa. No niĩ ta mũtongoria rĩ, nĩ ngũhota kũ bring all those stakeholders, menye atĩrĩrĩ, aya me haha na aya me haha, all these multi agencies me haha rĩ, nĩ tũkũhota kũruta solution fulani ĩrĩa yagĩrĩire. Good, thank you muno. Twambe tũhũmũke. Ningĩ ũkĩreherwo gatubia, we wa gatubia, wambe ũkĩreherwo gatubia, tũikĩrio hanini. Twĩna mheshimiwa Mercy Wanjikũ wa Gakuya wa kuma itũra rĩa Kasarani rĩrĩa rĩrĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Thank you mũno. Ciũria nĩ nyingĩ, o ũndũ ũmwe na mawoni iria mũratũma, nĩ tũracokereria tita gũkũ kumagwo. Haya, asante sana. We are back on air. Nĩguo njigua Jeff Koinange oiga hĩndĩ ya JK Live. Mheshimiwa, twĩ rĩera-inĩ, nĩ wega ngwĩre ũguo, tondũ ingĩaga gũkwĩra ũguo no hĩtie. Twacoka hena mama wa Ngarĩ aranjĩra, "Good morning Kamal, ni mama wa Ngarĩ, hebu niulizie juu ya huku Kirima kama kutabomolewa. I live huku Kirima." He kũndũ tagwo Kirima? Taho gwa Kĩrĩma. Oh, gwa Kĩrĩma. Oh, gwa Kĩrĩma. Kĩrĩma ũrĩa ũmwe. Oh, nĩkuo mama wa Ngarĩ aikaraga. Hihi kũu nĩ gũkũgũthwo? Nĩ ũiguĩte kana ũrĩ ũndũ ũngiuga hau? He ũndũ ndagweta na njĩra nene. Ta rĩu no ũnjĩtĩkĩrie, tondũ maũndũ maya ona waga kũmaria rĩ, ũguo nĩguo marĩ. Itũra rĩa Njirũ rĩ, rĩambĩtie haha rũĩ-inĩ wauma Coka. Na ta rĩu no njuge kũrĩa guothe kwĩna kĩndũ gĩtagwo mĩrandi yambĩrĩirie haha Coka mwena wa kĩanda, ona mwena wa rũgongo, onokorwo mwena wa rũgongo nĩ Embakasi East. Ta rĩu mwena wa kĩanda no mũrandi wambĩrĩirie hĩndĩ ya Mwenje na hĩndĩ ya Waititũ. Ũke mwena ũyũ wakwa, rĩu ngwarĩria mwena wa constituency ya Kasarani, tondũ nĩ tũkoragwo na discipline, ndwagĩrĩire kwaria kũrĩa Cia gũtarĩ kwene. cia kwene, na ndwagĩrĩire tondũ kũu andũ a kũu nĩ mathurire mũndũ wake wakuo arie cia Ta rĩu gwake. Gwakwa kũrĩa njagĩrĩire gũteithĩrĩria rĩu ndĩ gĩtĩ-inĩ nĩ mwena wa Coka, mwena wa gwa Kĩrĩma kwa Njirũ, Njirũ mwena wa gwa Kĩrĩma, tũthiĩ mwena wa Mwengenye na Obama, tũthiĩ mwena wa Saika Kĩenda, tũthiĩ mwena wa Maili Saba kũrĩa kũhutia KPCU, kũrĩa kwa na Bosnia na Shiranga. Kũu guothe ndagweta rĩ, yarĩ mĩgũnda mĩnene, na ta rĩu hĩndĩ ya president wa kerĩ, President Moi rĩ, nĩ ũraririkana ũrĩa gwathiaga? Andũ nĩ maheagwo mĩgũnda, makerwo mũthiĩ muoe handũ fulani nĩ ũndũ nĩ mweka wega. Ta rĩu ũngĩtara andũ a kũu Maili Saba mambĩrĩirio hĩndĩ ya Moi. Woka mwena ũyũ wa Kayole Junction, onao kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie. Woka mwena ũyũ wa Choka, onao kũrĩ rĩrĩa mambĩrĩirie. He kaũndũ ndagweta, thirikari in the big four ĩna nyamũ ĩtagwo housing. Housing ĩno rĩ, thirikari ĩra spend mbeca, wananchi makarĩha baadaye. Nĩ tũ approachĩte vitengere cia thirikari. Gĩkũyũ ti kĩhũthũ ũguo, no korwo nĩ tũgeragia, ti kũgeria, nĩ gũkĩaria. Nĩ tũ approachĩte idara cia thirikari iria ciagĩrĩire, Honge cia nĩguo rĩrĩ honge cia thirikari, tondũ mwananchi ndaremetwo nĩ kwĩrĩhĩra. Ta rĩu ũngĩrora itũra rĩa tene hĩndĩ ya NSSF, itũra rĩa Taciarĩ, andũ nĩ magũrire mũgũnda kuma kũrĩ kĩ thirikari rĩ, nĩ ĩgũtũhe feedback ĩtwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ wĩ gwa Kĩrĩma rĩ, thirikari nĩ ĩkũmũgũrĩra ĩ, okorwo ndĩrakĩmũgũrĩra rĩ, ndaremetwo nĩ gũkĩrĩha mbeca iria cingĩkorwo cigĩ cigĩtio. Cigĩtio, no gũtiramomorwo. Koguo ke ndĩmũcokerie in a very short way, tondũ ona kĩũria gĩake ndenaraihia, nĩ inda ndandandũra, ekũrĩtie very direct. Ya, Gũtiramomorwo. ũhoro wa kũrĩa. Nĩguo CDF yaku tũmĩigue hanini ũhoro wa project iria ũhotete gwĩka na CDF. Ah, no njuge mũmbunge wĩra ũmwe wake major nĩ CDF, na wega wa CDF ĩno rĩ, ti ta ĩrĩa ya tene. Aca. CDF nĩ ĩrĩ obici yayo na nĩ operataga, na ũrĩa operataga, ta rĩu ithuĩ o mwaka o mwaka twĩ project tũkoragwo nacio, na no ndĩciuge very fast tondũ itũra rĩakwa nĩ rĩna wodi kadhaa, nĩguo andũ mamenye, tondũ no ũkorwo wĩ mwena ũyũ, ũgakora mwena ũyũ ũngĩ naguo hihi nĩ ũcurire. Nĩ twambĩrĩirie na mwena wa Mũrema Primary, tũkĩongerera irathi inya, na nĩ tũrahope no tuongerere ingĩ. Na tũgĩthiĩ he thukuru tũrambĩrĩria njerũ njerũ. Thukuru iria twambĩrĩirie nĩ inya. He ĩmwe ĩtagwo Mwĩki Primary mwena wa Mwĩki, kuma stand 1 gũthiĩ stand 8, na nĩ kũhingũrwo mweri wa July. He ĩngĩ ĩtagwo Ciĩko Primary, nĩ njerũ, ĩkuma stand 1 up to stand 8, na ngwĩhoka maybe mũndũ angĩcera itũra-inĩ rĩu rĩ, kana agĩthiĩ mĩtandao, nĩ ekuona. Na he thukuru ĩngĩ njerũ tũrambĩrĩirie ĩtagwo Gĩtuamba Secondary, ĩ mwena wa Rwai, mwena wa sewage, na nĩ stream igĩrĩ, ĩgũkorwo ĩrĩ kuma form 1 gũthiĩ form 4. No rĩu hena mega project ĩrĩa ingiuga maybe nĩ project Ĩrĩa ya nene. mama, Project. ya ĩrĩa ũngĩvunia kana no ũgĩkene nĩyo. Yaku ya kwĩrahĩra. Nĩ tũraka the largest, I think it will be, ĩgũkorwo ĩrĩ the largest complex Eastlands, ya irathi 32. Complex ya Rwai Primary nĩ tũrĩkĩtie one phase, tũtigĩtie phase icio ingĩ. On top nĩ twakĩmakĩire multipurpose hall. Nĩ project ĩkũ make sure nĩ tuongerera ciana cia Rwai within that school kuma 2000, tondũ ũngĩrora itũra rĩu rĩa Rwai rĩ, hau center kuma bypass keria keu rĩ, andũ nĩ aingĩ mũno na nĩ gũkũrĩte mũno. Rĩu ũrakora rĩ, ciana nĩ irathĩnĩka. Ta rĩu mwarimũ wa Rwai Primary, head mistress, every January gũkoragwo na aciari 1000 hau nja metereire kũingĩra ha. Kũingĩra No kũu. Rĩu rĩ, nĩ tũbangĩte and we hope before mwaka ũthirĩte ĩgũkorwo ĩrĩ complex ithaka, ĩna conference hall, ĩna indo modern, tondũ mbeca ici ti citũ, mbeca ici nĩ cia mũingĩ na mũingĩ nĩ wagĩrĩire kũheo maũndũ decent. Ngĩrĩkĩrĩria, thukuru iria tũhotete kuongerera, he thukuru ĩtagwo Highway Manyata, nĩ tuongereire thinya, tũrongerera ingĩ. He thukuru twambĩrĩirie mwena wa Kamuru ĩtagwo Nile Road Secondary, onao nĩ tũthondekete. Na he thukuru twambĩrĩirie njerũ, nĩ ngũriganĩirwo, ĩtagwo St Dominic Secondary, nĩ twamekĩrĩire irathi inya. Na Njirũ Primary nĩ twamekĩrĩire irathi ithatũ. Na he thukuru ĩno maybe harĩa hakuhĩ na harĩa haramomoragwo, andũ a Njirũ nĩ marĩrĩte ihinda inene. Mũgũnda wa thukuru primary wa secondary nĩ ũracokire, nĩ ĩka 6 mũgũnda ũratigarĩte. Koroetwo. Ĩĩ, kũu nĩ gũkoragwo na andũ moya indo ciene. Haya. Na mũgũnda rĩu ndũrĩ sewage-inĩ, hatirĩ manhole hau. Mũgũnda ũrairigwo wothe. Gwoka ũmũthĩ kana rũciũ mũgũnda nĩ ũkũrĩka kũirigwo. Tuongerere, twĩkĩre cioro na tuongerere complex, tondũ CDF ĩyo yarĩ ho mbere nĩ yakĩte irathi ithatũ, na ithuĩ nĩ tũkuongerera irathi ingĩ inya na ingĩ inya, at least twĩkĩre stream. Ũguo mheshimiwa Mercy, we ndwatiganĩirie project iria wakorire atĩ wanjie ciaku nĩ Aca, ndũngĩtiganĩria, tondũ ũngĩtiganĩria rĩ, tiga rĩu nĩ siasa cikoragwo na handover kana take over kana kĩ rĩ, thirikari nĩ continuous. Ona nĩ kũrĩa maybe siasa andũ matitwaranaga ideology, agĩrĩire gũkorwo na continuity. Na on top ya mau, ndauga he thukuru iria maybe citekũ receive major projects, ici project cia irathi inya, irathi inyanya, icio thukuru nĩ tũkũ make sure nĩ tweka, nĩ tũmahete, nĩ twametire na tũkĩmera mauge kĩrĩa mekwenda. Kũrĩ maugire marenda gwakĩrwo irathi igĩrĩ, kũrĩ maugire marenda kũhakĩrwo thukuru yothe rangi na maũndũ mangĩ. Na ke ngwĩre ũndũ ũmwe, ta rĩu ũkoraga Nairobi tũtirĩ thukuru icio nyingĩ mũno, tondũ ciakwa nĩ about 30, no thukuru icio ikoragwo iconete. Ũkoraga thukuru ĩna andũ ciana 2000. Thukuru ĩyo rĩ, ona mũkiugaga gathondeke gagũthakare rĩ, ciana icio irenda kũhakĩrwo irathi icio rangi kana irenda kuongererwo irathi. Ngwĩciria Koguo marenda rĩ, kuongererwo kĩrathi. Marenda kuongererwo irathi. Tondũ Ũrĩa nĩ aingĩ mũno. twĩkĩte thukuru ici citũ ciothe major, nĩ tuongereire block ya irathi inyanya, irathi inya, tondũ ona ũngĩnjĩka atĩa, ndikwamba gwĩkĩra tairo kana nyambe hake rangi. Ngwamba kũ make sure nĩ nda secure nĩ ndaka irathi, tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũgũtũma ciana citũ ciĩke atĩa? Nĩguo Tondũ ciana nĩ ciganĩre irathĩnĩka nĩguo mũno. Nĩguo. Yes. Haya, good. He mũndũ etagwo Dimples anjĩra ngũgeithia, anjĩra acera Kasarani akona nĩ gwacenjirie, nĩ gwathakarire. Ah, ngwenda gũkũria atĩ ũgĩtarĩria mheshimiwa Mercy, ndaigua ta waria ũhoro wa Kasarani ya kĩanda mũno gũkĩra ya rũgongo, kana rũgongo kĩanda nĩkuo kĩrĩa rũgongo? Ĩ tondũ rwai nĩ kũrĩa kĩanda, njirũ nĩ kũrĩa kĩanda, no gũkũ rũgongo rĩu wa mwĩki na Kasarani ĩyo yenyewe rĩu haha kĩrĩa nduona rĩu, harĩa andũ moya atĩ nĩho Kasarani na nĩ kaĩ gwathiĩ atĩa? Ah, ngoka maybe nĩ kũrĩa ngĩambĩrĩria nĩ ngwetire rĩrĩa ngugaga ũhoro wa slaughter harĩa Gĩtuamba ciĩko, gũka Red Soil, Maji Mazuri, mwĩki nĩ ngwetire ũhoro wa ACK. Na no njuge ta rĩu bara iria ciaumire cia mbere ciambĩrĩirie mwena wa mwĩki na Kasarani, nginya hihi andũ makona ta ndathire mwĩki ngĩriganĩrwo nĩ mwena wake Wa rũgongo. wa kĩanda kana wa rwai. No okorwo gwĩ kũndũ tũgeretie kũ equalize maendeleo nĩ Kasarani, na okorwo nĩ tuta mwena na no ũnjĩtĩkĩrie ngwete. Gweta. Tondũ nĩ wakiuga okorwo kũrĩ itũra rĩna benefit ta bara icio njugire cia mwena wa rwai, nĩ itũra rĩa mwĩki na Kasarani, tondũ ta rĩu he bara ĩrĩa tũrarĩkirie gwaka nĩyo haha Cedar Grove, between Kise na Sports View, hetagwo Cedar Grove. He handũ tũrekĩrire rami hau na nĩ tũkũingĩra. Na ndĩramĩonire njega mũno. Guoka rũciũ tũkũingĩra haha, nĩ njiguire mwagweta Monaco Car Wash, kũingĩra hau car wash, na he handũ hetagwo hura kanua, kumĩra hau. Na he bara very major tũkũmĩthondeka ĩtagwo Progressive kana harĩa Power Star, kumĩra hau Goshen nĩguo ũke haha Shell, umĩre haha Naivas, umĩre haha Naivas. Na no ngwete tũbara tũrĩa andũ matindĩte makĩnjũria, na rĩu no ũkorwo thaa ici ta rĩu ingĩcoka mũtandao kũigua mũndũ akũria, mheshimiwa, harĩa Power Star nĩ ũrathondeka? Hendra tũrathondeka harĩa maternity na so, tena kinya wahĩtũka maternity, maternity he stage ĩtagwo ya maternity, wahĩtũka DHL, ona ĩyo nĩ tũrathondeka, na mũndũ ũrĩa ũrathondeka nĩ China Road ũyũ wĩ Mwiki, no ũrambata hau he gabara twa karĩa kangĩ twathondekire nĩ gaka ka St Francis, na he gabara very major gakoragwo haha Santon opposite gũkĩgama na Murema Primary, na he gabara kangĩ getagwo Deliverance, ona mũcaina thaa ici e Mwiki, na tũraugire kamũira athondekete kambũrũ icio, he maĩ maregeire bara ya Deliverance na ya Jerry House, he bara ciĩ hau kũu, bara cikoragwo na Thengia, marĩtwa thengia, ngũrani. Thengia, nĩguo. Tũhotete gwĩka atĩa? In short, no njuge ona mwena ũyũ wa Kĩroka, mwena ũyũ wa Clay City, tũgũtuĩka wa gwĩka atĩ rengo itũ nĩ ĩno, gũtirĩ feeder road ona ĩmwe main ĩhutĩtie tarmac ya ĩno major ĩtegwĩkĩrwo rami. Ĩtegwĩkĩrwo. Good, nĩ wacokia kĩũria gĩkoragio nĩ Terry wa Ellen Bush kũrĩa Kasarani. Ngwĩciria nĩ iganĩra wa mũico. Barabara ĩno nĩ ũkũiguĩte twamĩgweta rĩu ĩ rĩu yothe nĩ tayo ĩgereire rĩu ĩtuĩkanĩtie from Roysambu tũthiĩ nginya tũ Machakos. Nĩ ũkugĩte nĩ ũkwenda kũgweta ũhoro wayo, nĩ ngwenda ũgĩtwĩre ĩkinyĩte ha, nĩyo ĩrehaga ngũri mũno Kasarani gwaku, na ũkiugaga ũhoro mheshimiwa Mase. Okay, no njuge thengiũ mũno. Bara ya ĩtagwo Kasarani Mwiki Road, na rĩmwe nĩ ũiguaga tene nĩ yetagwo Komarok Road, ĩrĩ marĩtwa maingĩ mũno, na Njirũ Mwiki. Bara ĩyo no njuge twĩ hatua ya almost 70%. Mbeca ciauma, tondũ kũrĩ mbeca itigarĩte nĩguo contractor acoke site. Bara ĩyo yambĩrĩirio nĩ mũcaina, no rĩrĩa gwatuĩkire na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta siasa, bara ĩyo yarĩ ĩrĩkio nĩ mũcaina, tondũ yambĩrĩirie haha haha reri ĩgĩkinya Maji Mazuri. No nĩ gũkoragwo na andũ makoragwo na magucagia ĩrio mũno, makĩmenya bara ĩyo nĩ ĩkũrĩka, corona nĩyo yaingĩra, makĩmenya rĩu haha rĩ no rĩ kahinda kĩu kĩa March last year, gĩtiarĩ kĩhinda kĩega mũno rĩu. Koguo mũ contract ũrĩa waheirwo, ti twarĩ na contractor etagwo Stiko ũrĩa wathondekaga outer ring, ndangĩahotire gũcoka tondũ na andũ matiendaga kuona andũ acio hĩndĩ ĩyo. Rĩu twaheirwo an African contractor, ndakĩrĩkĩtie, tondũ rĩmwe ũkoraga Chinese contractor ona ena atarĩhĩtwo ciothe, rĩmwe nĩ akũhũthĩra kĩrĩa gĩake na arĩkie. No rĩu rĩ tũkoragwo na contractor wĩ hau na nĩ egũkĩrĩkia. Tũtigĩtie maũndũ matatũ: the final layer ya tarmac, almost 75 millimeters, then the drainage na walkway, nĩguo atĩ no ũtembee magũrũ kuma harĩa Kasarani borithi nginya Mwiki. Na ta rĩu he kĩrĩa maendeleo mangĩ maragĩũka, na niĩ nĩ twabangire, na niĩ njugaga ndingĩtigĩra kuga haha TV-inĩ, Mwiki bara nĩ ĩbangĩtwo gwĩkwo duo in the annuity program, lot 20, na nĩ hĩtũkie na tũthiĩte nginya public participation. Koguo on top wa ũguo twakĩte rĩ, nĩ ĩbangĩirwo gwĩkĩrwo duo, no kamũira duo ĩkinyĩte rĩ, tũtigũgĩthira nĩ marima, na ngoka marima nĩ twaninire, tiga nĩ harĩa hetagwo Hunters, na rĩu bump cigana ũna, na bara ĩkĩrĩke. Na no nyende kũgweta maybe part ya Kangundo Road, onokorwo nĩ ũranjĩra mũno nĩ ndĩrauga ũhoro wa Rwai kana Kamuru, okorwo nĩ gwĩ kũndũ gũkoragwo gwĩ kwega tondũ space ĩkuo nĩ maendeleo mare marendeka. Na no nyende kwĩra andũ a itũra rĩakwa rĩa Kamuru na Rwai, gũtirĩ bara feeder road ĩhutĩtie kuma haha Konabaya, wahĩtũka Block 10, ũthiĩ highway Makonge, Makongo kana Makongeni 26, Sir Henry kanisani, ũthiĩ Reflector, ũthiĩ King'oris, ũthiĩ ciothe nĩguo ũthiĩ Na athi nĩ ũkũĩ aha. Athi gũtirĩ bara ũtegwĩkĩra, okorwo ti rami nĩ mahiga. Na he bara ĩmwe no nyende tũkĩkenere, tondũ rĩu hingo ciothe to gũgĩ complain. King'oris no tuge nĩyo itũra rĩrĩa rĩkũrũ mũno mwena wa Kamuru, nĩ tũrekĩra rami kũgerera Kenya Rural Roads Authority. Na in fact no njuge okorwo kwĩ ũndũ nyendete nĩ itũra rĩakwa, tondũ rĩkĩ rĩ ngoro-inĩ, rĩ maũndũ-inĩ makwa mothe, na rĩ hakiri-inĩ. Asante. Na wa mũico, andũ Ĩĩ. a Kamuru, he kĩndũ gĩtagwo ndaraca. Ndaraca nĩ tũhĩtũ nĩ tũra requestire NMS Major Badi, tũramwĩrire onokorwo wĩna gũkũ taũni rĩ, nĩ ũratũhe BRT rĩ, ikũrũka tũhe ndaraca, tũhe bara, na ngũhoka nĩ atũhete. Nĩguo. Nĩ egũtũhe ndaraca Ĩĩ. Ĩtagwo ya Ng'ũndũ na ya Athi na ya handũ hetagwo Vina, na wa mũico nĩ thibitarĩ. At least tũgũkorwo na thibitarĩ igĩrĩ. Na no njuge basically maũndũ ma Kasarani tũngĩthiĩ twendane, na no njĩre andũ nĩ wega kũrongoragĩria atongoria anyu maũndũ mega. Atongoria matikoragwo marĩ oru, mũkama encourage, tondũ ũgũkora mũndũ ũcio kĩroko, hwaĩ-inĩ, mahinda mothe eciragia ũhoro wa kĩ? Wa itũũra rĩu. Wa itũũra rĩanyu. Koguo no njĩre andũ a Gathara-inĩ, o kuma Athi Kamuru kũhutia kũrĩa Ikamba, kũhutia Ndũnyũ Sabuk, arĩa ĩrĩa ĩngĩ kũhutia haha Osops, rĩu nĩ itũũra inene, na no ndĩmere nĩ wega nĩ kũhe mweke, tondũ kwa andũ a Kasarani matiaheire mweke. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩũka haha njarĩrĩrie ũhoro wa maendeleo na tuge tũkiranĩrĩrie, tũmanĩrĩrie na marĩa mothe megũka rĩ, tugaga nĩ majaliwa, tugaga Ngai nĩwe mwene mahinda na maũndũ mothe. Koguo na bũrũri tũũhoere, tũtige gũkorwo na maũndũ tũtiramenya ũrĩa gũgũthiĩ, na no tene tũtirĩ tũramenya ũrĩa gũgathiĩ, na ona tũngĩkorwo na kwenda kũmenya ũrĩa gũgathiĩ rĩ, kũrĩ maũndũ tũkoragwo tũhithĩirwo nĩ Ngai. Koguo bata nĩ gweterera. Koguo andũ a Gathara-inĩ, nĩ wega, na Ngai amũrathime, na tũhũpu Gathara-inĩ nĩ gũkũra wega. Asante. Thanks. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, Mheshimiwa Mercy Wanjikũ wa Gakuya, Thank nĩ you. gwĩtĩkĩra gũka. Thank you, Kamau. Ĩĩ, na gũcokia ciũria. Asante. Na nĩ twahutia maũndũ mothe, nginya mũgũnda wa Embakasi icio nĩ twaria, na kũndũ kũngĩgĩa ngucanio nĩ ndamenya ũmũthĩ atĩ taitũ kana kũgĩa inegene taitũ ndiumaga no wanjanũra ndiroĩ ũguo. Asante sana. Sawa. Good. Thank Ũcio you. nĩ Mheshimiwa Mercy Wanjikũ Gakuya, mũmbunge wa Kasarani. Thutha wa ndagĩka ta 2 ũguo kana 3, Njoroge wa Gĩthĩnji egũtũtwara kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na megũkorwo magĩcira na speaker wa kaunti ya Nyĩrĩ, Mheshimiwa John Kagucia, maũndũ matiganĩte makoniĩ watho ona ũteti no kũingĩra hau, tondũ rĩrĩa ndĩũka makĩrĩkia niĩ no ndĩũria Mheshimiwa Kagucia ũhoro wa kwao mũkũrwe-inĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, kĩndũ thũire no mehe mehe cia.